Oh,
Jehova mutheru wa Isiraeli ukamutoranĩria nĩwe
Mondo Jehova mutheru echerwe biguru ya maundu mothe. Naguo thayo urogia na ngoro yake. Naguo thayo urogia na ngoro yake. Gaithe bitu muhotithie. Gaithe bitu roga me ehande na maguru make. Naguo ruo ruo the gaithe bitu rothire. Na maguru ma maimboke theini wale to njuya Jesu. Motha maki madu mani to amareki. Leo Jehova mutheru aise to akemuhoera thayo. To akemuhoera kohonio. To muhoera gikeno kia roho mutheru. Ona omereru wa roho mutheru ngaithe witu ro muyuria ndu ucio ngaithe itu twetiganeria hari we twetiketie na wetikio mwe ni ati ndungata yaku ngai ndungituma ndungata ciaku toho thiini wa giikaro giaku no kinya ngai watha gukorwo undu ni woneka ngaithe witu na ni wekeka thiini wota to aku mutheru ithe witu Jehova ngai ithe na Jesu na roho mutheru amen ukuhoya atoranirio ni uhoti waku Jehova ngai ithe na Jesu na roho mutheru amen wahoya ahotanirwo ni uhoti waku Jehova ngai ithe na Jesu na roho mutheru amen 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 Amen. Amen. Thank you. Amen. Thank you. Grazie.